Mĩhang'o ya kũhingũra container cia igeranio cia grade ya 6 cia KEPSEA yambĩrĩirio na mbere ya riũa kũratha nĩguo ikinyĩre arutwo mathaa marĩa magĩrĩire kũringana na mĩtaratara ya kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa arutani anene a thukuru itiganĩte mauma cemba kwamũkĩra igeranio ici. Aumagaretio ni maabitha a ngathĩ itiganĩte. Minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba akĩrekereria kĩgeranio gĩkĩ mwena wa Westlands kaunti-inĩ ya Nairobi, augĩte thirikari nĩ ĩharĩire gũtigĩrĩra atĩ kĩgeranio gĩkĩ nĩ kĩahanĩka na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire na gũtirĩ mũrutwo ũgũtigwo na thutha, ona mĩena ĩrĩa ĩgũmagĩrwo kaingĩ nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Augĩte arutwo acio megwĩkĩra igeranio kambĩ-inĩ cia ũgitĩri, na oho nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ arutwo aya matikũrũgamĩrĩrwo nĩ maabitha metharĩte na matharaita nĩguo kũmahe rĩera rĩega rĩa kĩgeranio. We are ready to undertake these examinations, including areas that have had skirmishes like in Tana River. We managed to make arrangements for the students who are from the affected schools to be hosted in security camps like the GSU camp for them to be able to undertake the examination. So no student is going to be left behind. Ogamba augĩte gũtigũkorwo na kĩndũ gĩgũthoga mĩhang'o ya kĩgeranio gĩkĩ, kuona nĩ gũgũkorwo na timu ya honge itiganĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciagacĩrithia mĩhang'o ĩno. Mwandĩki mũkaru wa ministry ya gĩthomo Belio Kipsang arĩ mwena wa Lang'ata augĩte kĩgeranio gĩkĩ nĩ ngũrani na igeranio iria ingĩ cia gĩbũrũri, kuona mũrutwo ndekũheo certificate hĩndĩ ya maumĩrĩra, no nĩ kĩgeranio gĩkũhũthĩka gũkĩria arutwo daraca ya gĩkĩro kĩngĩ kĩa mathomo. You know, KCP was Kenya Certificate for Primary Examination. The word was examination. This one is Kenya Primary School Assessment. So this is an assessment. Yeah, an assessment is not, you don't get a certificate at the end. You get a report. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩhang'o ndiuma na ngũrani na ĩrĩa ĩtongoririo rungu rwa ũgitĩri mũnene, kũrĩa County Commissioner Hussein Alaso augĩte arutwo makĩria ma 200,000 kaunti-inĩ ĩno nĩo megũikarĩra kĩgeranio gĩkĩ. So far so good. There are no incidences up to now. All the 290 centers in the county of around 12,000 candidates. Everything is set and all is well so far. Kaunti-inĩ ya Narok, mĩhang'o ĩno ĩtwarithĩtio na mbere nĩ mũnini wa commissioner wa kaunti ĩno Kennedy Mwangome, ũrĩa augĩte thirikari nĩ ĩkĩrĩire ũgitĩri wa igeranio ici gũtigĩrĩra nĩ ciakinyĩra arutwo 5,133 arĩa megũkorwo magĩikarĩra kĩgeranio gĩkĩ kaunti-inĩ ĩno. Tuko na centers 91. Centers ni zile institutions ama pale mahali ambako wanafunzi wataweza kutahiniwa. Tuko na shule zile za umma 66 na zile za private ambazo ni 25. Hivyo pia tutakuwa na wanafunzi takriban 5,133. Kĩgeranio gĩkĩ gĩgatirihwo tarĩki 30 kiumia gĩkĩ. Kĩgeranio gĩkĩ kĩrĩa kĩrekereirio ruoro rũgĩtema nĩ kĩreka rĩa gatatũ rĩa kĩgeranio gĩa KEPSEA, kũrĩa arutwo matanyihĩire milioni 1.3 merĩgĩrĩirwo gũikarĩra kĩgeranio gĩkĩ, gũkũ thirikari ĩkĩranĩra atĩ nĩ gũkinyũkithia ikinya gwĩ ikinya gwĩ thikũ icio ithatũ gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ĩno nĩ yagacĩra. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gĩcigo mbunge kĩa Westlands kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.